Thank you so much. Erori tutukamunyitogani muthenya wa umuthi ni twagicokererio ringi thiini wa ikereka ria gukorwo tukirora maundu uria magikaire thiini wa bururi wa Kenya makiria ya mothe thiini wa uteti witu na dikire wiki twina Bishop Kiama na mwena uria ungi tukiri na muthuri Murata nake na ugikorwo hihi agitamburukia na gutwira onake akihana atia kuma itigana niguo tugicoke tukigeithio ni our bishop. Kuna nuru kama kuna giza, kuna siri ndani ya duma, kuna siri ndani ya duma kabisa. Alright, ni manyenda jitagwo Jeffasi kana Mwangi wa Muthoni kuma kure kwa Mururi TV na ngagatha ngai muthenya wa muthoni gukorwo cini tugite na gikaro na nitugukorwo tugithina mbere kwareria maundu meri matatu ni ndio kukuria na gitio itikira guikara mitambo-ini itu iko nditire kuri mbere uko kirorera channel ici ni citu o haria hothe urerora tafadhali witikire go subscribe na kuhutia notification bell tondu o niguo turi korwo tugithina mbere au sio ni ndio cio muthenya wa muthi otaramo kirwo ni kururia kana Jojo wa Kamau mwena uria ungi reke tunyitanire na Bishop tombe tuigwa tiriri bado siri iko ndani ya duma ama ilitoka Thayo tũtũrĩrio tũtige kũgeithania mwathani agocwo erorerio the artificial ciothe muona ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ mwageithĩka mũndũ ahonokire rĩrĩa umire nda ya mamu wao haha hangĩ tuokire nĩ kwĩrira karibuni sana njĩtagwo Bishop Kiama na makĩhe rĩtwa rĩngĩ rĩtagwo kuna siri ndani ya nduma na tondũ oki nĩo mokaga na ũhoro rĩ rehei ũhoro. Thank you. Twakena muno Bishop ni gukuona. Nego. Na ni ndiramenya wewe wi thayo. Ai ni ndi thayo o tiga he kanyamu turekire nawe kuna vitisho nyingi bwana. Na simu nyingi ona hethi muhoretie. Hau niho ndenda twambiririe. Kaire tuingirite horo wa maundu maria mahanikite kiumia gikiri na especially muthenya wa ira. Kule mwena wa Limuru. Tugikire gukwaraniria nawe. Hihi guikairie atia thimu-ini yaku guikairie atia urisivite maoni ma Kenya makihana atia. Okay, ndimere atiriri hari undu mwe ngoda gukwira mundu witagwo kururia na mundu witagwo Mururi na andu aria angi othe tuna haha ithuĩ twi Gikuyu na Gikuyu tutihakagwo macuru na he kindu kimwe ngoda kwira andu mutikanetigire gukua wanyita gukua mundu aciario muthenya umwe no gakua muthenya ki umwe kuma riria twiriga ni receive thimu cigana ona na andu thimu ni receive thimu yakwa uguo ona haria family nowe kuigua ni ndoya thimu ni ndarenga ni ndari uria ngwenda kwaria no ndu uria ngwenda kumurania atiriri kwina vitisho nyingi muno but ni vitisho baridi na kuga ni vitisho baridi katiba ya Kenya ni twitikiretie mu Kenya kuruta woni uria enaguo na nie ndarugama ta mutungatiri ngiamurwo mutungatiri wa nyamurio ni mutungatiri urio camba muno Bishop ni anjuririe kana nigetigira kuheana uhoro uyu turaheana uguo gutiri naguo twinaguo mundu gwitwo kururia ni nyonete message ona gutuika message iria ciandikitwo muno ni message cia gu support uhoro uria twaririe awanyita uguo ri nie kwenderio guo ndi kugura guoya na gutiri mundu ndiragura guoya kuri we but tukwaria uria bururi uhana na uria kwahana tondu ndi Mukenya na ndaciario ndi Mukenya ndiaciarirwo Uganda but ona ni urona bado Uganda ona mundu wa Uganda oka guku no aratekwo nyara so undu uria wiho tigai guoya na mutige kumaka ngai witu iho na ngai witu egitinye yes riu ri muthenya wa ira ni kurari na mathiko marakiri kure mwena wa Limuru na ngwiciria nironie maundu mena marakiri ona ngirora TikTok yakwa ri he maundu ndiraririe na ngi maranyita maraunga mukono na ngi maratiga kuunga mukono no undu uria wiho ni atiriri he kindu kimwe ngwenda kumwira inyuothe ruriri rwa Gikuyu either wi America kana wi Mujaruo kana wi Mukalenjin no igwo Gikuyu bururi uria turi tiguo uria watigirwo ni mundu witagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta twi bururi wa ugeni riu tha icio na ni wega kugaga atiriri ndi murimo ndi America Kenya ituikite America kana hana tele rathwo kuria Haiti kana kuria kundu gwitagwo kuria andu marahurwo kuria Qatar so undu uria wiho ni ati maundu maria mothe bururi wa Kenya turona ni maundu turatarajiite na ni maundu turona na ni hari undu ngai aratuhaririria uguo kururia gicokia kiuria giaku no uri ungi wothe uratwirorera ni ati tutire na guoya ona hunjia ira ni maraumirire akanitha wa PCA kuga every Sunday ni maratumirwo andu ageni thiini wa kanitha no kona thura ngeni ta ingi turonire waja he thura ndironire irangeni jiruchi na mundu ucio ni agirirwo ni gwetha nginya aikio moko tondu mundu ucio ndaroneka tari wa Kenya na ndaroneka nginya tari wa kundu gwitagwo Limuru yeah we drama kiri mundu kumaka ndungi maka tondu wa riri kura iti yakwa we wina kura
Ndinayo. Haya nĩ twerirwo tũkĩre tene na makĩria atumia matwĩrire tũgokĩra tene ũcio kwanja watwĩrire tũgokĩra tene etagwo Betty wa Maina atwĩrire tũgokĩra tene tũgathure Ruto nĩ tuokĩrire tene niĩ ndĩna mbica nginya ngĩthiĩ kũmũthura no harĩ itahũrire mbaro kanyamũ kau mbica no nĩ atĩrĩrĩ tũtiretigĩra andũ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũmandĩkĩte nĩ matũhe gĩtĩo kĩrĩa gĩgitũ na nĩ marerirwo nĩ Uhuru Mũigai wa Kenyatta cokiai gĩtĩo gĩa kia andũ na inyuĩ mũcokerie gĩtĩo kĩanyu ũguo no nginya tũheane itĩo ndũĩ mũndũ araria ũkaguthũkĩrwo ũkaria rĩu niĩ nĩona mangĩnguthũkĩra niĩ maranguthũkĩra nĩkĩ ndĩ nakĩo niĩ ndirĩ na kĩndũ ũguo gũtirĩ niĩ mũndũ ũramakia kana kĩ ũguo tũingĩre ndereti-inĩ direct tũingĩre manda-inĩ direct tũingĩre mahoya marĩa maretwo nĩ akũrinũ direct tũingĩre gũkũ kũretwo gũkũ kũrarehagwo thayũ direct tũtige gũtinda tũkĩhitha andũ kama nĩ kukufa ulizaliwa siku moja utakufa siku moja na ndĩmere ũndũ ũmwe gũtirĩ mũndũ waciarirwo na mĩoyo ĩrĩ ona acio marathana gũtirĩ mũndũ waciarirwo na mĩoyo ĩrĩ hamwe twanjirie na mweri wa gatandatũ Gen Z yaingĩra bunge nĩ yacurũririe bendera ũguo rĩ bendera gũcurũrio nĩ kuonania hatuna tũtirĩ na ũthamaki nĩ tũcokerio thamaki na ũthamaki ũgũciarwo ngoro cihũire ruo akorwo matiũĩ ũtungatĩri mũthenya wa ira kũrĩa Limuru gũtirĩ na mbica njega gũkorwo kũrarĩ mũthenya wa mathiko na nĩ tũronire ambunge aitũ na hihi ũrĩa ũgĩtanyĩtwo gũkorwo arĩ mũtongoria wa Central agĩtuĩka wa kuona gũthũkangĩrio ngari na kũhũrwo na itĩ we ũndũ ũcio ũrawoire atĩa kana ũrawonire atĩa rĩu ona ti rũgano rĩu mũndũ gwĩtwo Gen Z reke ngwĩre ũndũ ũmwe rũgano rũu ruothe niĩ ndĩrarĩ live na ndĩrarĩ live ya mũndũ wĩtagwo Ngaruiya Junior na ĩracĩtwo na page ya Rigathĩ wa Gachagua ũguo maũndũ marĩa mothe marekĩkire ithuĩ nĩ tũramonire na njuge atĩrĩrĩ mbere mũno kĩimba kĩambe kĩheo gĩtĩo na nyambe njĩre atongoria ũguo kĩimba kĩambe kĩheo gĩtĩ na mũmbunge o wothe kana gavana kana mũndũ o wothe ũramenya nĩ arapurĩire party kana ambunge acio maragwetwo rĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo mathiko na mũndũ wa Ngai reke ngũrĩ ũndũ ũmwe nyambe ngũcokie thutha hanini itanaheana ũhoro ũcio thĩinĩ wa speech iria ciothe irarutagwo nĩ harĩ mũhunjia ũmwe na mũhunjia ũcio ndĩmwĩre Ngai angĩkorwo nĩ amwamũrire ngwĩciria Ngai amwamũrire nuthu nĩ ahoe Ngai ambe ongererwo hau hangĩ hatigarĩte nuthu he mũhunjia ũmwe ũrarũgamire arauga atĩrĩrĩ na andũ aya ateti aya tũraria ũhoro wao rĩ nĩ macemanagia Serena ndio kanĩronia kanyamũ kau mũhunjia wĩho na nĩwe ũrarĩ wa mbere tondũ niĩ ndĩronire kagoti gakĩhenia kũrĩa no ũrarĩ wa mbere kũra hĩndĩ ĩyo ngahĩa cirekire atĩa ũguo nake rĩ ahunjia matũhunjagĩria magatwĩra atĩrĩ ũthamaki ũyũ rĩ nĩ wa kwĩnyihia ũthamaki ũyũ rĩ ndwendagĩrio guoya ta rĩu ũguo tũraria haha gũtingĩũka mũthigari harĩa hũre rithathi niĩ nduĩke nĩ ngũra niĩ ndingĩũra tondũ ndĩramenya kĩrĩa ndĩrahunjia nĩkĩo angĩkorwo mũhunjia ũyũ ararĩ haha na nĩ aramenya andũ nĩ macemanagia Serena rĩ onake basi no agĩcemanagia kũndũ kũrĩkũ no andũ makiũra ararĩ wa mbere gwĩka atĩa makĩria mũno mũndũ gwĩtwo Kũrũria na Jebasi ndĩmwĩre ũndũ ũmwe mathiko mararĩ ma mũkũri na nĩ tũrakoretwo twaria ndeto cia mũkũri na nĩ tũrakoretwo twaria ndeto cia mahoya makũri karĩ kĩ gĩkĩ gĩatũma mũkũri no ũtungata-inĩ wake kana mũkũri no mathiko-inĩ make nĩkuo kũraumĩra mbara number 2 ũthikĩrĩria ũndũ ũyũ ũmwe kũringana na news iria iraumĩra mũndũ ũyũ nĩ kũragwo ũragirwo nĩguo na kũringana na ũrĩa marauga mũthuri ũrĩa ũrarutire baba wa mwanake ũcio ndĩramwĩroreire araugire atĩrĩrĩ ũyũ nĩ oragwo ũyũ nake enjera andũ aya othe marokĩte mũcemanio wa kĩndũ gĩtagwo macakaya hamwe na Rigathĩ nĩ Mũkenya na angĩkorwo mũtirenda kũigua Rigathĩ nĩ Mũkenya Rigathĩ ti Mũsudanese Rigathĩ ti Mũsomalia Rigathĩ ti Mũaria Rigathĩ ti Mũithĩramu Rigathĩ nĩ Mũkenya ũguo ithuothe mũcemanio ũretĩtwo mũcemanio wa gũcakaya na korwo nĩ ũrathikĩrĩria speech ya Kalonzo ira araugire makima kũrĩa kwa DCI atĩ macakaya maya mothe kana maũndũ maya mothe tũrarĩ namo rĩ mararĩ macakaya ũguo Rigathĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ handũ harĩa hothe hekĩte atĩa hagĩrĩire na ithuĩ twĩ mbeũ njĩthĩ kana niĩ ndĩ Bishop Kĩama niĩ nĩ ndĩrakashifu gĩko kĩu namba 4 tũtwarane wega andũ a Ngai nĩ atĩ hĩndĩ ĩno kũragĩire ngahĩha kana hĩndĩ ĩno bara ndũ ĩrambĩtie tene bara thogothogo ĩrambĩtie tene no thogothogo hĩndĩ ĩrĩa ĩrambirie rĩ hema ya mbere rĩ kũmomũrwo ĩrarĩ yaũ ĩrĩa Rigathĩ araikarĩte ũguo target na tũtiga gũtinda tũgĩkuo ta irimũ target ĩrarĩ Rigathĩ wa Gachagua mũthenya ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua augire nĩ ndehererio thigari security yake nĩrambĩte gwĩka atĩa ona mũmbunge ũyũ ũrarũgamire former MP araugire ona tũthigari kwanja aratwĩtire tũthigari tũrĩa tũrarĩ harĩa nĩ tũreheretio ngahĩa ĩrambirie hĩndĩ ya Rigathĩ wa Gachagua arendire kũrutĩra andũ speech
no wanyita uguo target itu tugikuyu na tutikumuhitha inyuothe muratuthikiriria mukarinjini wothe mugikuyu mwembu wothe uraigwa gikuyu target iria irari ya mundu witagwo muheshimiwa Rigathi wa Gachagua na tutiemutiga ni hakwa thakame yakwa ni ndingimutiga no wanyita ni gitumi ni giki kimwe ithue enyewe ni turonire maundu maria marekikire kundu kuriku mbere nene marari macakaya mbere tuthie undu ungi wake ri mundu uyu ri ndarokite ena mbara ndarokite ejihamite uguo ri hekigo kimukonja kwenda kwira andu aya ite iria ciroragangirwo ku MP ucio wa ku abebe iyo msaraba arihe ite icio na arihe hema na titafadhali mundu wa Ngai titafadhali muthikiririe no korwo ndire mukuru muno no mukuru ndarumagwo no ni atumagwo ngwenda kumwira atiriri mureciria twina atongoria no atongoria tutire nao mureciria twina ma MP no tutire nao riu tha ici MP umwe ne thie gicagi no ni atiriri umuthi mundu ugwitwo kururia na Jevasi ndimwiri undu umwe thiini wa ritwa ria Jesu he mundu wetagwo Isaka andu anake ao mamuikirie irima ria nyamu magithi kuhenia ni aritwo ni nyamu cia githaka-ini no gukigia ng'arangu yari nditu muno magithie kuhoya irio kuria endirio no mathire mundu uyu akiriganirwo magikirirwo irio gikombe gikiriganira bunda-ini ria mari nayo no ni mathire rugendo runene muno makiona hena giko magicoka no ni mamenyire ni mendirie Yusufu agatuike ngombo no atuikire muthamaki ndirenda kuga atiriri ruriri rwa gikuyu Ngai ni aratuhaririria muthamaki na niwe Rigathi wa Gachagua either guguthiete kana guthia atia uguo niguo tuwe tukirora uria guikarite bururi-ini ri last Sunday ni kwari no horo uria wa kuria Murang'a na Murang'a ona gwatuika ati Rigathi ndahirwo kanya ga kwaria ri ni gwakinyire handu ukiona muingi ni wa nyitirire Rigathi muno ona ukienda muno guikara nake Murang'a na kumuthiurukangia ni ugwiciria abunge a Kiambu County nio mara participate gukorwo atiriri raia yake Kiambu gitikira gukorwo niyo kuhura Rigathi wa Gachagua nduga atiriri andu a Ngai na gikuyu gitu muthikiririe Rigathi wa Gachagua ndari mundu arumire na unyito point yakwa Rigathi wa Gachagua ndari mundu arumire andu aria mamuipichire ri aingi ni gikuyu ongirora mundu ta mundu gwitwo Ndindi Nyoro ri Ndindi Nyoro ndakuhiriirio undu uriku niki tondu Ndindi Nyoro ni atarite akona ena matuku ma guthianga twi hamwe uguo undu uria ngwendaga gukwira Jevasi thiini wa maundu maya urona mothe makihanika abunge a Kiambu ni accountable kana matarwo thiini wa undu ucio urahanikire muthenya wa ira na ni accountable thiini wa undu ucio urahanikire kana ucio urahanika marageria kuhura Rigathi okay tukuga atiriri ha ni hari karuwi karuwi kanini no kahingiririo no ni hari ruwi na makumbi ru rutingihingiririka Rigathi wa Gachagua ni ruwi na rutingihingiririka ruwi na makumbi ruwi na makumbi na ni makumbi maritu mundu wa Ngai tutinyitanite ni matuhe ihinda tutinyitanite wacha imwaka ice tuingie Januari kogo kwina makumbi mundu wa Ngai reke ngore undu umwe uti urathi utekuhinga ni urathi uroka kuhinga ati kwina makumbi na kiria inyu murona tikio ithu turona no mundu uyu kiria arona ri muthuri onaga haraihu gukira kihike mutigo njoke nguteithie na gikuyu kingi andu matoi mutitimurano wa mboe uhaicithagio na iria itari na muruki riu tha icio na iria itari na muruki ni haice iriku iria itari na muruki ni haice mutitimurano wa mboe uhaicithagio iria itari na ki itari naguo ona iria itari na muruki tha ici ni haice thiini wa gikuyu ona mundu utari na wendo wa Gachagua tha ici na wendo wa Gachagua ni tondu wa ira ni undu wa ira uga mutitimurano wa mboe no thiuria mugikuyu haicithagio na iria itari na muruki cikoretwo ikiria kuria githaka koguo nako citire ona itire na muruki no cigwikora na weterere ni nie ndakwira nona tha ici nona ma MP maria marahura Rigathi weterere taru MP wa kuria mukoro-ini ri ngari yake eroririo ki kagucia eroririo ki ya Rigathi eroririo ki no target irari no na wakenya mumenye uguo target irari Rigathi wa Gachagua maramutagetaga niki maramutagetaga nigetha mamunine kisiasa na mamunine hau ri nona tha ici taru muthi ungirora rucini unjire kangethe ndana thoma ngathiti niki cithire ku akore hii cihingiriirio kuria cihingiri tigucererwo gutuma ngathiti aba tujoke ngwire atiriri mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua ri gutiri mundu warumire na ngucokia handu hangi na haha niho andu matarenda kugweterwo Adani Rigathi ni augire ti njega no twathie bunge munene witu akiaria augire atia Adani ti njega ni amihura marufu wambe umenye hau ni point imwe yagirirwo ni kunyitwo ni judiciary mamwire Rigathi wa Gachagua ndwari na mahe
ndwari na mahitia no ni atiriri he kindu kimwe gikuyu kiamuite ndiu kana woni mamuite no atongoria aria maratutongoria aria marariria hwairi he kindu gitagwo atiriri gukua mundu no muhaka geka atia agakua twi hamwe ona arumi aria menjera ri ndimwire undu umwe ri ti mahitia mekite ngwire undu umwe nona muthuri uyu turarega ngai aratuhaririria muthamaki na njoke ndimucokie thutha hanini turore Embu uria kwahanaga tondu ruo ruru ruothe ni rwa Embu wanyita mundu gwitwo muru wangi noka ni atongoririo ni anake rigathi yoka ni atongoririo ni anake niki giki kiaria gikuyu matoi niki kia maria no twina tukunia mundu wa ngai na andu aria maraturia mari thirikari ni riku mari handu hariku aria twathurire ni kwanja ndirikanaga Kiambu anga ndari thaa 9 cio tukuna ndiarehirwo ni MP ona umwe tigiti wanyita ona magirwo ni matucokerie kura icio twakirie twi hamwe riu ndagika-ini no na ithaa riri rwimbo rwitu kana ni rwimbo rwakwa ni Bishop Kiama ni Rigathi wa Gachagua no cio niwe tugutotera nginya ndagika ya mwisho na mutongoria uria wari ho witagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta gutire ni hakwa ni njugaga gutire mundu kamunyarara ni hakwa ndi munyararite tuthi namba tuthikiriria ground kuria andu marauga atiriri anake aria marokite kuria Limuru mwena wa Irari muthenya wa Irari ti anake itura riu ni anake akurihwo mararutitwo okundu makarihwo na igushokia thutha hanini ni wagweta horo wa Embu na kuno gwatuikaga ni kwari na anake marihitwo makauma Nairobi moke nigetha matuike agukorwo makiugiriria president iyo aria kaundu makahura makofi makiugiriria nigetha akionania na support nene kuria no na kiaria mauma kuria Nairobi ri moka Embu ni mawire atiriri mbeca ni twaheoreke turie no ni maremirwo ni kuruta wira uria matumitwo no aria marahetumitwo kuria Limuru ri kwa tuikona matirahetwo mbeca nyingi kwa tuika marahetwo ta ciringi 500 wendete yo gukorwo ati anake ni marahuthika gukuhuthika ningi gucingira undu cino njugire marahuthika ta tukonia tondu thina mbere tondu gakonia nako kahuthikaga atiriri kaigagwo ikumbi gagekirwo gagakuwa mirigo gakaigwo ikumbi kario na matoro nginya ria ringi gakabatarika niguo gageka atia gakahuthika we wana uhoro cirona ni thomaga Biblia indu wi muhunjia ona kururia no muhunjia he kindu kimwe ngoda kumwira mandiko ma Ngai mugo ati thiini wa thimo 30 mweri wa 16 mbugu ni gwitwo citagwo ni mundu mugorwa-ini woni umaga kwi Jehova no ngumakie muno umuthi uthie wi mumaku no uthamaki utu naguo uthamaki undaumite kwi Ngai aumite ko horero hau uthamaki ndaumite kwi Ngai gucokia thiini wa kindu gitagwo Johana 13 Johana 13 rauga atiriri mundu gwitwo Saulu ri aitiririo maguta na cuba no mundu witagwo Daudi aitiririo maguta na ki uthamaki uyu twanengerirwo ri twanengerirwo na ni njokaga haria kabere mundu witagwo Jefasi nigetha njoke ngwaririe horo wa mbeu njithi ni urori horo wayo muthamaki wa mbere uria tuoire marugama kundu gwitagwo Afraha Stadium Naikuru ni ndio hindi ni ndaikaraga Naikuru ni macenjanirie ngofia uyu akioa roho uyu noi uteti kana uthamaki ti mwiri ni roho te hamwe ona hindi ri uroria muiritu agwitikire kana akurege ti mwiri ukoragwo wendanite ni roho anyita airetu no ukoe hana uyu ungi no igwe gutiri mundu no ureka atia ni roho ukoragwo wikite atia uguo hindi ria macenjanirie ngofia uyu oire roho uyu yari ki yari anga ADP anga ki magicenjania Uhuru magicenjania no magicenjania no hindi tutikire ciana ntrono uria mareka atia uyu akioya roho wa Ruto na akioya roho wa Uhuru no muthamaki witu the former president atwirire ni turi na gathiri kama brother twagirwo ni gwika atia na gikuyu munyitage wega muno mushike vizuri twathie mwaka wa mbere miaka 5 yathira andu ameki me hamwe tuoka mwaka wa gatandatu twathurana kwari 2017 twathurana kwari 2017 twathurana githurano baba o mundu uyu akakuria karia kaimwana tondu ucio njuga ni mufilisti aingira thirikari-ini yabanjuka na mage na handiceki na ki no Uhuru he kindu kimwekire na Ngai amurathimage ndaingatire mundu uyu uthamaki-ini ndaingatire Ruto amutigire handu hariku amutigirio hau no ni twaririkanirio ya ngukumi ka video kau ri nako ya Ruto ko 10 gikuyu he gathire mwareire kama brother twagirwo ni gwika atia no aria ni muthamaki na muthamaki ri kuma he Ngai na he baba wanyu muthamaki ni Ngai akaigana ya gatatu tondu baba wanyu ni Ngai yaku ya keri ni twero he gathiri ndemethio okaina
mwero kamu ni acoka baba ni acoka muci no gathire twarire kama ibura tombete atia riu ri gitumi kia ngwire uthamaki uti wa Ngai ri ni gathire gikuyu twekaga atia cucu witu mami witu guka witu my brother ni kwanja ndokirithia ndu tukona ngwicendia komire ukira ituthie tukarihe gathire ni turakirihire gathire no gathire gaka tugiuka kuriha mundu wa Ngai ri ni twerirwo ni tukwerwo njamba ya gikuyu njamba ĩrĩa yoirwo ri ni Rigathĩ wa Gachagua Rigathĩ wa Gachagua gĩuka kuoya gĩtĩ ambire guka ambire thirikari ĩno yarĩ ho ĩno ya Uhuru yambire kũmũguthũkĩra ĩkĩmũnyita Rigathĩ ndagũrire guoya nĩguo na agĩthiĩ na kĩ na tutige kũhenio atĩ Mount Kenya tondũ kwĩna andũ aya eri na nĩ mathometwo ngathĩti-inĩ niĩ ti woni wakwa niĩ nĩ ngathĩti mũndũ wa mbere kuga atĩ kura cia Mount Kenya itionekire tondũ wa Gachagua nĩ Kimani Ichung'wa Kimani Ichung'wa tukamũhe gĩtĩo rĩrĩa tũgakua mũndũ gwĩtwo kanda ĩno yana haha yaragia na thimũ ĩtagwo atĩa Mwangi wa Kĩũnjũri wa gwitũ kũrĩa Laikipia ona Laikipia kũu nĩkuo ndereirwo nĩo maraugire mũndũ gwĩtwo Gachagua ndarĩ na impact ya gwetha kura kĩrĩma utire hindi ungirehe Mũnjaruo Gĩkũyũ-inĩ umwĩre ahikie airĩtu a Gĩkũyũ matoĩ rũthiomi rũrĩa araria ona gũtuĩka nĩ marakĩka atĩa nĩ marahika no mũndũ ũrĩa warutire wĩra mũnene nĩ mũndũ wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua akĩhũthĩra indo ciake na akĩhũthĩra mbia he andũ ndĩrenda gũka gũkwĩra nĩ tũtige gũtinda tũkĩrwo he maũndũ maingĩ mũno marahũthĩka thĩinĩ wa mũndũ wĩtagwo Gachagua no warumire Uhuru no warumire mamu wa Uhuru neguo no nĩ atĩrĩrĩ thikĩrĩria hau nĩho rĩu njũkĩte Gĩkũyũ gitũ rĩ tũtigaga maũndũ ngoro Jevasi akorwo andũ matiũĩ Gĩkũyũ na kuma he Ngai akorwo andũ matiũĩ tũtiga gũtinda tũkĩhenania Mũgĩkũyũ na Ngai maragia rwario kĩ gĩkĩ kĩrĩma kĩa Mount Kenya Ngai wa Kĩrĩnyaga eko na Mũgĩkũyũ ũtakona Ngai no anga Mũgĩkũyũ mũkĩgu Mũgĩkũyũ ũtakona Ngai Werogo Jevasi Mũgĩkũyũ either nĩ ũtharie kana nĩ wĩke maũndũ marĩa mothe ũreka Mũgĩkũyũ ũtakona Ngai nĩ Mũgĩkũyũ mũkĩgu tondũ Mũgĩkũyũ na Mũisiraeli nĩ kĩndũ gĩkĩ na rĩrĩa Isiraeli rĩahutio Ngai nĩ okagira no Ngai nĩ akirĩte rĩu na tũtiga gũtinda tũkĩhenio tume haha mũndũ gwĩtwo Gachagua kũringana na arĩa me thĩinĩ wake rĩ marauga nĩ athire na makĩheanĩra na Uhuru no reke ndĩmũrĩ ũndũ ũmwe na nĩ ngwenda kwĩra Gĩkũyũ haha na Kenyans ona mũthuri twendete wĩtagwo Rigathĩ niĩ ndirĩ ndamuona ndĩmuonagĩra gũkũ akĩra Kenya UDA anga kĩ niĩ ndahingũrĩte kanitha wĩtagwo Bottom Up no nĩ manjiyire akũrinũ nĩ manjiyire mbeca indo cia mbeca nyingĩ mũno ngwenda kuga atĩrĩrĩ Rigathĩ wa Gachagua rĩ he kĩndũ kĩmwe twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ithuĩ twĩ Gĩkũyũ na nĩ tũtindĩte tũkĩaria rwario rũrũ rũmwe ndekererie ndũmĩrĩri ĩno nĩ akore Mama Ngina na ndiũ kana nĩ monanĩte nĩ akore Uhuru Mũigai wa Kenyatta nĩ atũcokanĩrĩrie Mũgĩkũyũ kuga sorry nĩ tũrekanagĩra agĩkorwo no ũte mũkaguo mĩaka 20 na mũgacoka mũcokanwo rĩ no mwĩke atĩa ũguo Rigathĩ wa Gachagua mĩaka 20 na mũcokanwo mwakigua mũhunjia ũrĩa wokĩte gũkũ wetagwo Ben Hini rĩ ndiũ kana nĩ warorete karũgano gake nĩ atete mũka no nĩ macokire magĩka atĩa no Ben Hini agĩũka Kenya okĩte kũhonia bũrũri no kuma after kuma bũrũri rĩ nĩguo wathũki kuma mahoya mangĩ twathire na ngonia kũrĩa na Jevasi nĩ ndakuonire kuona ikonia rĩa ikongo mahoya nĩ bũrũri nĩho wathũki wale ko utokehera nundu wa bururi moheraga niki reke ngoteithie ngore undu umwe ni tutige gutinda tukigirira mundu our brother witagwo Mũigai wa Kenyatta ate maundu mundu ucio na ni aninire maundu wanyita no ni twagirio tukore maitũ tumwira atiri maitũ ni tuoka kuhe ona riu ndumiriri yakwa ndagika-inĩ ino ri mundu witagwo Rigathĩ wa Gachagua agĩkorwo mũtiri mwaranirie na maitũ Ngina ri nenda uko omba tu msamaha na muone bururi ni ukugĩa na thayu he handu hangĩ ngwendaga guka Jevasi ndumiriri ĩrĩa yarekereirio nĩ Uhuru korwo andũ nĩ mamenyitire Uhuru ogire atĩa bururi tuhoere bururi agĩcoka akĩra atongoria mũcokie gĩtĩo kia wananchi mũcokerio gĩtĩo maga gũtũcokeria tũtangĩkĩmahe gĩtĩo matige kiburi kiburi iko riu tondu no athurirwo ni tareke nguri urumwe Jevasi tondu taru ni ndi haha okay ni ndigĩkinyĩtie kiro cia kũrũgama na kanjũro na kana kĩrĩa chairman wa Mũnandai no gĩthurwo kũrĩa ũngĩthurwo no nĩ atĩrĩrĩ mundu wa Ngai no uthurwo kũrĩa ũngĩka atĩa mahoya maya maingĩ tũratinda tũgĩtĩrio rĩ taru tũgĩũka haha nĩ tũkũhoete na twarie tũhoete no ngona kwena bunjo we wĩkũ rĩu reke ngũrie wĩkũ wĩkĩrĩma wĩkĩrĩma no wona handũ hena bunjo harĩa waingĩra no hena bunjo atĩrĩrĩ arĩa marenda kũhutia kĩrĩma rĩ nĩ andũ aya maroka gũtũra nĩ thayũ mararehe no inyuĩ andũ abotige mũtungatĩri inyuĩ andũ a Mũrang'a rĩ nĩ thayũ mũkamũtarĩ na thayũ ndio wa Mũrang'a nĩ wa Nyandarua no ũkĩrĩ Mũrang'a ũraikara Mũrang'a rĩu nĩ mwanjia kũnyendia ngũria atĩrĩrĩ mũtungatĩri nĩ thayũ mũtarĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ ngũrigwo atĩrĩrĩ
taru Limuru gutirari na thayo ira Limuru kuragire thayo nikubangite igongona na Limuru Limuru ri kuragire thayo ni kwiyendera gwa bururi wa Kenya na thirikari ya Kenya njuria niki hindi ciothe tungikorwo na kindu gitagwo githomo ri kana tukorwo twina kindu gitagwo kiungano ri nigukorwo security he andu ronire muthigari na mucinga marathiete ko ni ofu marathiete kana ni kugoma maragomete marari okuo mutige tutigithie atiriri MP arari kuo nigathi arari kuo senator arari kuo senator ndari security kana yake hereirio senator kena security wake no gwira atiriri mutungatiri security yake ri ona rina kamucinga karia gake kamwe ri imwana ici kuringana ri yari riu hau niho ndirenda gukaha imwana ni kurari cibu ni kuri cibu ito marari awe ni kurari mathiko tono na mathiko ni iguaga mathiko mothe mathiko mothe ona mari makihi no iguaga atiriri mundu urugamirira administration ni kone akoragwo ari awe na no aheanite riri marua ma mathiko kogwo ari awe ni gugukwo uhoro ucio ndunabangwo ira rigathe ni agathie Limuru rucio ati umuthi ni urabangitwo ni marari awe atiriri Gachagua ni ago ona thigari cia no riu okay ni wekaga ni kuria kiuria kiu ni maroi rigathe ni aroka mararegire uka kurangira niki toko hakire he aya bara ri ire irari ho nene ri ahunjia ni marahunjirie ona mutungati hena mutungati ndina thina nake uyu uraugire andu ni macamanagia Serena na ni urari wa mbere ko warie kumira kura igoti riake rironekaga kuria gikatia njoke ngurie kiuria kimwe MP ni arokite ndarari na security Baitha ni afatarita tondu ni aramenya rigathe ni agukana ni arokite ri onake ni afatarita gukorwo akiheo security tondu ni igongona aya undu wa keri kiuria kiria mugikuyu agirirwo ni kuyuria ri na turathie thiini wa mandiko direct thiini wa Isaia 3 ngamwehereria munabii mundu mugumuge muthimbu wa ithitu munene wa mbutu cia ita already ni eheririo hau tutikatinde tugitara wanyita nayo ni ndumiriri andu moe munene wa mbutu cia ngamwehereria munabii mundu mugumuge muthimbu wa ithitu na munene wa mbutu cia ita twi hamwe uguo ni takuga ndimwehererie kiria kimutiragirira ciana cia ngenge nicio ngatua anene anyu twi hamwe kihi ni gikangathagiria muthuri wake hamwe kihi ni gikangathagiria muthuri wake no ciana cia ngenge nicio ngatua ki ciana cia ngenge nia tatari jensi irona haha twi hamwe anake acio marokire guka kurehe bunjori uratuika ni kurahuranirwo na mathayo matumbi neguo ni kuratuika ni makimomora kiria mundu wa Ngai ndina nyamu yo haha he kindu kimwe ngoda gukwira ni undu urari mubange na tutige gukigio tutiria kigu ni undu urari mubange inyu ninyu murabangwo ni undu urari mubange ati ni gugukwo na korwo ti undu urari mubange ri kiuria giakwo ni atiriri mundu wa Ngai we urari mundu wa press na ni ndirakuhuririe thimu ira ndirakuria kiuria ngari cia hunjia ri maraciuririe ki uguo kanitha nduri hari uri na ni ngoda kwanirira kanitha umuthi rucio ni Saturday ni turathie kanitha Sunday mokire moige riu nginyagia hau ithuĩ twi independent tutina thirikari mutungatiri wauga kihi ni gikangathagiria muthuri wa kiama andu aria marokite kuu ri ni ihi kuringana na thuri ni horu ngwendaga kumenya menya atiriri na Gen Z ciana cia ngenge nicio Gen Z iti cio aya kuma mweri wa gatandatu koguo ihe cio kite mbere ya Gen Z na tondu riu aria marari kuria ri tio magatuika kire koguo ire ni ihe ici ni ihe tugethi na mbere mutungatiri na wanyita ici ni ihe na ni cirerwo atiri kihi ni gikangathagiria muthuri wake kurari na thuri maramerire tigai bara na kaitana kimenya ucio ti uthoni tondu ihe tigwa itithiaga uthoni ihitithiaga uthoni no ndu irokite uthoni niki ni tondu wa kiria maranengeretwo no thio thome mandiko thiini wa Isaia 3 na he mandiko maigaga atiriri kiugo kia Ngai kiugaga atiriri tathikiriria thiini wa Isaia 13 no na tiri tukinyangite wina ngomi cie guku thi ati ngomi cio ni ikarahuka na ni igagukaribisha Gachagua ngomi cio citiramukaribisha na guku thi ti mukinyi wa guthie no uthamaki no nginya wihande ri maundu me mothe marahanika kuri Rigiji kana Gachagua ri kuratuika ni magukinya muthia na maundu mothe andu ni makuhorera na nginyagia riu ona akiahorere ona guti kindu kingi atigitie tigere gwitikira uria kuhana we wita no akwira uguo kurigana na kurakirwo thikiriria uthamaki heru mbotu-ini gatuya kurino tukauga uthamaki uhandagwo ngoro ciuhire ru mutongoria ndaimaga kwenda-ini kwa andu aumaga kwenda-ini gwake kwa Ngai na ndimwire undu umwe ndiwe kana matuko maitu na hau kabere ndiwe kana nimbe gutura kuringana na kuringa twina hope no ndimwire mutongoria ndumaga kwenda-ini kwa andu aumaga kwenda-ini gwake ndimwire atiriri uyu ni mutongoria uraharirio ni Ngai na muthome kindu kia mbere undu umwe Uhuru ari mutongoria na muthamaki na Uhuru athuritwo ni Ngai number 2 gikuyu-ini
mũngĩtua kũrũgamia mũthamaki nĩ ũrĩkũ mũngĩrũgamia thaa ici? Nĩ Gachagua. Nĩ Gachagua. No Gachagua rĩ nĩwe ũgũmĩirwo nĩ macira kĩondori nĩgetha mamũhĩngĩce ndakanekete. Gachagua korwo nĩ endaga kũricaini hĩndĩ ĩno araimpeachwo nĩ angĩaricainire. No ta njĩra atĩrĩrĩ Jevasi ngũrie kĩũria kĩmwe ũngĩngora harĩa ngĩhũrwo rĩ na nĩ ũnjũĩ ona ndĩna kĩremba rĩ ũngore harĩa ngĩhũrwo rĩ ndũkwamba kũnjũrĩria ũmenyage baadaye nĩkĩ ngũhũragĩrwo. Ngomba gũkũkĩrĩria njuge amba no njũria atĩrĩrĩ bunge ĩno twĩ nayo rĩ kana ĩno tũrarĩ nayo rĩ marumirie Gachagua nĩkĩ matakamba kũmenya nĩkĩ ararumirio. Kũringana nao maugire maramũrumia nĩ mahĩtia marĩa ekĩte. Marĩkũ? Nĩ maũndũ marĩa hihi akĩarĩtie. Ngwĩre ũndũ ũmwe. Mati akiuga atĩrĩrĩ nĩ akararania na mũnene wa bũrũri ũhoro wa ndani. Ona thaa ici tũmũkararĩtie biũ. Ndũrũgame mũndũ wa Ngai tũmũkararĩtie biũ. Mũndũ wetagwo Mikaya wa Imura erire Ahabu athiĩ mbara-inĩ ndũcoka. Mikaya wa Imura akĩoya gĩkio kanyũmba kĩa nduma na agĩtuĩrwo gĩkorora. Na niĩ ndoka ta Mikaya wa Imura Rigathĩ arokire ta Mikaya wa Imura. Maũndũ maya ũreka Kenya matiagĩrĩire na nĩkĩo ũrona agereire maũndũ menduma. Mikaya wa Imura Ahabu amuoire agĩka atĩa? Tareke ngũteithie angĩkorwo rũgano rũu ndũrũĩ aikirio kanyũmba kendu gaka Rigathĩ aikĩtio gakũnyararithio no Rigathĩ ti mũnyarare. Tume hau tũingĩre haha mũthamaki athiĩ mbara-inĩ arĩa mathiaga kũrũa nao mũthamaki wa kĩmera cokai no nĩ kwarĩ mũndũ warĩ bitter augire watwĩra tũcoke tuma tarĩ na mĩcare arekereirie mũcare ũguo wakorire ũrĩa mũndũ wĩtagwo Ahabu arũgamĩte ngari-inĩ Ahabu akuire arũgamĩte. No maandĩko ma Ngai maugaga wega mũno ngari yake ona ũrĩa watwaraga mbarathi ndamenyire nĩmo acokire gũthiĩ gũthambĩrio ngari yake yathirie gũthambĩrio harĩa aka a maraya methambagĩra. Athiĩ Bishop gũgũtaũrĩra maandĩko macio wega. Andũ gathambagĩrio ngari yake yathambĩirio harĩa aka maraya mekaga atĩa? Na ngũrĩ ũndũ ũmwe ĩno rĩ nona thĩ ĩno mũndũ wĩtagwo kũrũria. Let me tell you one thing nona thĩ ĩno nganda ĩyo ĩrathiĩte gũthikwo rĩ ĩtimũkũrinĩre kĩrembatani. Wewe mũrũ wa maitũ nĩ wate mbaũ wanyuma na thutha na gathano wa ngũthamo su gĩkuo tũgĩetereire any where any day any time. Na ciana iria tũrarera thaa ici rĩ iria iroka nona ciana iria rĩu ndĩnacio kĩrĩa ndĩnakĩo rĩu kĩũĩ maũndũ maingĩ kũngĩra no anyita rĩu arĩa maroka matigathaitha mũthamaki ũrĩa ũgakorwo ho. Na nĩo Gen Z mũndũ gwĩtwo kũrũria na Jevasi ndĩrathire thibitarĩ haha Thĩka kũgũrũ kũimbĩte ndathire ngĩrwo andũ nĩ magomete rĩu rĩ na nĩ ndathuranire rĩ ndiagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo ndathire private simple ndĩmwĩre atĩrĩrĩ Rigathĩ wa Gachagua ti mũkĩgu no kiugo kĩrĩa ingĩmwĩra nyũmba nini ĩciragwo tu na ndĩracokeria Ngai ngatho mũno gĩkũyũ gitũ twethe harĩa tũrĩire ikinya maitũ ndarumagwo tũcoke he maitũ tũmwĩre sorry. Ona he mũndũ ũrarĩtie akoiga atĩrĩrĩ na rĩkorwo twĩrwo ihĩtĩre twahĩtie twĩke atĩa tũkĩrĩhere. Niĩ ndĩrakũrire nĩ ndaingatirwo mũciĩ nĩ mũthee ndĩmwĩrĩte akorwo ndũgũthura Uhuru ona niĩ ndigũikara gũkũ. Mũthee okire na gĩcagi kĩa mĩigua akĩnjĩra toka na wende na ndathire mĩaka 7 itarĩ ndacoka kũu no nĩ ndaikirie kura ndĩmwĩre atĩrĩrĩ bũrũri wa Kenya ti mũnjaru ũraingatwo aca nĩ mũgĩkũyũ na ithuĩ tũrĩ amũmbi na tũtihakagwo macũrũ. Wĩna tawa twende kazi. Haya atĩ rĩrĩa thambagĩrio handũ harĩa maraya mekaga atĩa? Ngari yake yathambĩirio hau na nĩ maandĩko twathoma Biblia tũtinathoma katiba ya Kenya. kĩũria kĩrĩa ngwenda kũria nĩ kĩĩ? Mwere guothe kũrĩa nĩ tũronire imwana cigĩikia mahiga na kwĩ mũthuri wa mũciĩ ũcio ũraugire atĩrĩrĩ andũ acio na kĩacio megũkĩte kũrũa kũu rĩ arakĩaria na ruo rũingĩ mũno ngoro onao nĩ makuĩrwo maigue ruo rũrĩa maigua nĩ gũkorwo mũthuri ũrĩa rĩ ambire onio wendo wa kũnyitĩrĩrwo nĩguo onio wendo wa kũnyitĩrĩrwo ona nginya anene mamũtĩte mokĩte mũthuri ũrĩa nĩ okĩte na akerĩrwo nginya gwakĩrwo nyũmba no nĩ gwakinya handũ nĩ gwatuĩka atĩrĩrĩ thutha ona mathiko matinathikanwo na thayũ tondũ he nyanake cioka gũthũkia na nĩcio araugire onacio nĩ cikuĩrwo nĩ ũgwĩciria kĩrumi kĩrĩa nĩ gũkinyĩra wega mũno gĩkũmakinyĩra wega mũno mũgambo wa ũrĩ irima ũkĩrĩte we ũrĩa rĩmwe na ngũrĩ ũndũ ũmwe maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Thaburi 109 maigaga mũthenya wao ũroihũra ndirũ mũthenya wao ũroihũra nduma marũrĩa na matikanahũne hamwe
ona ni ungithie thiini wa TikTok ni ndiramerire mbura yure irinde makinya mao marotura mathiete na kihutati na mature maharitwo nginya hindi makamenya ni kuri gitio twe hamwe riu hatire apologize turahoya kuri anake aya mature na pa Jeva sireke nguire gutiri mundu tangikwirwo by the way na nigwenda kuga uguo tondu ndionete mukuri no umirite tiga muthuri ucio raumirire ndionete mundu umirite akaiga ni murathukirie mathiko makurino nitho nine ne muno mundu gukora andu mena kanju akurino marahunjia mohete ire mbaga takiria kia mundu ria wa Ngai mena nderu njega ta iria cia Haruni na ni araria githungu no nyita ona ici ni njega ndaheanania na uria tondu mundu ucio uratungataga arari na kiremba na kenja nderuke no riria bara irakinyire ri mundu ucio ta njira haria bara ya ruo ri andu muramuonire niki tondu thiini wa kihonoko twina iguoya kirumi giki gikunyita aria marokire kana aria maratumanire gikunyita othe aria maratumanire na anake a marahuranaga angikorwo mararihirwo 800 ri mundu wa Ngai thabari yo thiete umuthi ona irio rire ri breakfast ri ngori undu umwe ri ndurite ngiri mwiri waku ndungirite ngiri umuthi riu ri kirumi gikumanyita ni undu wa ciringi 400 na ki affect atumia ao gikunyita njiaro ruciaro rwa mbere rwa keri rwa gatatu na rwa kana ona rwa gatano tondu mwanake ucio wothe uraikirie mahiga ucio uraikirie ucio urokite na banga kwanja reke ngwire maguta matihutagio undu wa Ngai nona hindi ciothe ungigaitiririo maguta kihara giki giaku mere mahutie mwiri meke ure mekwenda na mwiri no matikarume magu na nikio rona bururi wa Kenya twina kirumi gia kuruma atungatiri na njoke njire ndui kururia ni njaragia andu makauga ni ndaria uru ito nona ire tu arona haha ona mundu angigathie mundu wa Ngai tondu kwi handu mundu athiaga hakahingicana agakorana na mutungatiri nyumba cia gendi na mageka giko kiria meka no nyita ndukanoke gutwira social media turekire kirumi kingagira direct ucio ni mwiri na mwiri na kwenda kuguiga tigo gukuthi kururia no akigwa ndeto yo na ngwire mwanake ucio no nyita mwanake ucio rathikirwo no nyita mwanake ucio rathikirwo murathikire mwiri no roho wake wiri muru na ni ukuraga utakuja kuniambia ndunathiko wi mukenu ndunathiko wi na Ngai urathikanirio oro uguo na makiria kwanja leo na bishop muraihu hana kiria Taribo West ararugamitio guo egatoka ciburi iko kiu na nio matuhingicite nio mararia mbeca cia teti njoke ngwire undu ungi mundu wa Ngai na muthii na kiugo giki mundu gwitwo mugikuyu ati mundu gwitwo mugikuyu ni muhite na mutikahenio mugikuyu ni muhite tondu riri ungenda kumenya ni muhite ri former MP uraragia ri andu macomoka na bara ciagia ri arathire ku arahuririo ni imwana igiri aratwarirwo ku we akiuga kugaga ati agite na kuria Southern Bypass okay kuria nyama akaide mwire othamaki nduhandagwo ngoro ciuhire thayo kuri andu megukua ni tondu othamaki uriku tu hamwe gucokie thutha hani he kiuria ukuritira ni uriganirwo ihura stadium no ni uria kwahanire stadium kwahanire uguo niki mukuri ni utu nake haha ri uyu mukuri ni uyu ri no we wari ku hindi ya Raila heru boinire ngacinjui heru boinite hindi ya campaign mukuri ni uriku uyu na no we twakora ihura stadium no ri gathiri ndumiriri ndiari kurehe thayo ndumiriri he hari atagetetwo no nayo ndumiriri ri igiuka ina mugeka mutwe hamwe ndumiriri yari rigathi ndaingirire kuna mugeka mutwe niguo na mama mukiria kana matia mukirire ndenda gukuria atiriri mundu uyu ri tondu tureruo mukurinu mwega no ikunu na no wega ni ona ndiraigua gukiiga thi no ndiracoka ndirarikana muhito wakwa na Ngai no baba itu ndari kiremba no gekuita kire kia hoiti gwito mutire aca ni ona ikio no ria hoiti no me no korwo uria no me gake ni kia hoiti riu yakuno me ni kia bururu na aracoka marauga nga December ni nginywa katia okay ni tugucanga ngoda ku bati December ni kieka no rathi au ni December gwiciana Getobe tucoke haha hau ni ngurikia mukenagira hau ni ngurikia hau ni ngurikia tigo ndiragiuka tuthiranire ore mwe turiganirwo na December ni ndiroiga ndoino handu tungiturwo mburi tukimenya tine hero boro iniro ni kamanda wa kioi augire hutia ngoi utuire wiki au ndarikia ni njaragia na parabus njoke ndimuri undu ungi itanaingira haria ngenda kuingira horo ihora stadium please ndamuthaitha na muri andu wega muno na andu matwakaga muri andikia mohoro kururia angihitia tigai kuingiria mutumia
kana atumia ndio gikuyu turetekirie kuhikia atumia aria othe turenda no bishop itikiritie kuhikia mutumia uyu ndio kana ndio mandiko gumoigaga tabawera kururia ni bururi wa Kenya ndirera mugikuyu ndiatikiritie kuhikia guka witu ria ndatwitwa nduri bishop wi mundu hamwe ona ngenda kuhikia tandatu wi mwitikirie koguo ni ndimutikirie kuhikia mutumia muiguithanie ni mauge yo channel ethu kururia ru ahikia atumia ona ngihikia tandatu niega tondu aya othe meguku Kenya tugutwara ku ngende mucoki haria tume tutigate ikinya mundu wa Ngai niä ndå ngä njä ra niä ndä Bishop Kiama thiä ngakore wa Janet ahoere thayo nä thayo å rä kå angä hoera akä rä gu atwarä te må ranga rä u ndärenda gå kä må ira hitho må toä wakä rä na thayå ndärenda kå må ira hitho må toä rä muru nä kä nä mauti Kenya kati mauti Kenya nona kä rä a kä ratå mire rä muru kå burugwo nä getha ä retwo ndå ta njä ra nyamå ä no ä retwo atä ä retwo ngandå hekä rä two ä retwo ä no ä rerwo nä rarehe thayå ä retwo atä andå a Ngai ä tinye må reka media caravan nona caravan iyo gitumi kia rimuru kuburugwo ni kwirwo mauti Kenya gutiri thayo nigetha mukurini otekerie gutwara ki never mauti Kenya tuna thayo mukuyu ndagirehe thayo ararehera uthayo nukurehe thayo thayo rehagwo ni Ngai no atiriri no tari thayo Jefferson nduri na thayo ndina thayo no ndagoria wi mauti Kenya nduri na thayo utigetiga guturehera urimu tondu ndu wa mbere nguri undu umwe urimu uria turarehe thayo uria turahoerwo na ndimuri undu umwe na ndikararagia haha na muthikiririe wega thiini wa muciĩ gwaku rĩ we nĩ warutaga igongona kana mũtumia ũkũrutagĩra igongona ĩndĩ ũkoratwo nĩ niĩ basi gũtikĩrĩ mũtumia mwĩtĩkĩri kũruta igongona ũguo kũrĩa Ihũra stadium tonĩ atumia nĩo mokĩte kũhoya tha atumia nĩo thayũ witũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũmahikĩtie tio matũhikĩtie so niĩ ndũngĩhoera thayũ mũtungatĩri no menya nĩ ũratũhithĩra ũkaria na akĩrĩa no nginya ngũhe mabumbo tondũ wa rĩrĩ ndiraugire undu uyu mwana ndiracokera na page-inĩ ya mundu witagwo kururia ndiraugire kuria Ruiru stadium ni twari na launching Waititu ni okire na akirumana hamwe no Waititu ni augire ni ndakuhe mbeca fulani angikorwo ateti acio nduramenda tondu nio mwokite ri tucokerie mbeca cokerie tetimbe twitikie ti mbeca urendaga guku gwitagwo Ihũra stadium ri turaiirwo thiri no mundu umwe milioni 7 ni ciengite atia ona we no urire brother uyu ekiri uguo ona mbeca ni iguthie no na ngima ni kura arutire ngacibu akanjiriria kurira maithori ma mundu rume maitikaga ni maundu maya nigwite mbeca ni kura naguo muthi ni igayanwo ni thina wao ni ndiracienda maitikaga ni maundu maya mundu rume aciaraga mieri 9 mbere hindi ria waciaraga kana ka mbere ri gwiciria korwo mamu wanyu ari handu riko-ini ri ni wetire mamu wanyu kuringana na iciara riria wekire atia mutumia aciaraga nake aciaraga na mieri ke mundu rume aciaraga mieri 9 kuringana na muhumukire uria humukaga akaiga mami ni tondu wamenya ni koima Isaya kirima ni keuma na waciara muthamaki number 2 kuri undu umwe ni aturagwo ni indo cigitahwo toguo muthuri ucio mundu rume aturagwo ni maindo maiga aturagwo ni guciara aturagwo ni indo cigikatia cigitaho kana indo cigithira ungikenda kumenya mundu mwina stress ni indo ciathirire te hamwe uguo ruo ruria rwatumire mundu uyu arire ri kuona ngima ne yathi ni kuona riu aya ni moka na ngima ni yathi na nikio wonire oigite mbere moka no tukuhoria microphone ti undu utari muharirie dada weka atiriri reke nguri undu umwe reke tucokia handu hangi tungicokia video irekirwo ni mundu ri he mundu werirwo haruruka kuma hare no horia macini na reke ngwire gwetha gutire handu tangietha ona aria marutaga ira mocara ni marutaga ira muritu tondu he indo nyingi meyonagira matari meka atia te hamwe ngwire undu umwe mundu uria ni ngimethaga gutiri kindu kiretika aiko ni ngimethaga ri gwakina mahitia make gugu aririre ni riri aririre ni kumenya mbeca iria heo ri no yu waria ri kake nigeka atia nigatemanwo akirirwo mbeca mwana uyu already akihetwo murigo ahetwo murigo ari mune murigo anetwo no murigo aria makimuhete wira tondu wa riri niguo ndiriga atiriri amenyire ndie kana ni muranyita inyu anga tutire raini imwe na mukora mwe raini ndiriga atiriri ni amenyire atiriri rigathi aria ri mbeca iria ahetwo mwena uria deposit ri ici ngindeko nengerwo anetwo ambite kuneo deposit watafusiri marauga atia ona ngathiti ire rathomirwo juzi ni Kang'ethi araugire atia araiga rigathi ahana mundu urafuata ng'ombe rathie gwika atia guthinjwo njugi atiriri maundu maya mothe tutegwitigira ni siasa na kila mundu ni ahakitwo mwena wake mundu gwitwo kururia umuthi uri gathi angigwita akuhe milioni 20 akwire njikira campaign ndugacitige no undu uria wihone atiri tiga iguka kuhenia andu ti turetia mahoya tuthie State House unirona Bishop Kiama State House ngihoya ni he kindu kimwe ndaceredio ni mahoya maria ndahoete hindi ya campaign mari mega
na tukigia muthamaki no muthamaki ndi aratweheririe thiini wa kindu gitagwo rugio ri na no ndirekire atia riu ni thaa ici njui deputy wakwa ni Gachagua thaa ici ni njui na muthamaki wakwa ni Jesu Kristo gwakwa ni ni ndiagwo na nganyuo uguo ri gutire ni undu ndirona ndinake ni kibande ni ndoire haya birth certificate ndi nayo ndikugire ngi death certificate ngwiciria no ngeria ikoyo ni ciana ciakwa ndahuruka uguo thire death certificate ndireka atia undu wa mbere umenya ati turi ahutu na mundu muhutu ndari mundu atangita maitu hamwe na ndinauga uguo ni tondu ndina murugamo wako ni ndi murugamo mukari muno na nikio ndiramuririe gutire mungiki na gutire njama ithuothe twi gikuyu ndimwire undu umwe mundu ucio aririre ni kumenya mundu uyu aria mbeca ni cieka atia ni seneta wako ni methu to ni ndaciarirwo na Ikuru Gachira ngirerwo kundu gwitagwo Rukaraũ kwina message seneta wa Nyandarua arageria gutuma hindi no tondu njuiri ciake augire ria Kenya njuiri ati nio thirikari kamenya ni magĩa na mũrũgamo ũmwe rĩu kwina ni message hihi arenda gukorwo he message arenda gutuma mundu witagwo Kaigua Mwere akorwo no akoria Kaigua Mwere hindi ria moya umire wathanirio kinengero kibakiri he njuiri njire ni tondu taumire thiini wa koigio terwo uguo gikuyu-ini ri mundu uria turathurirwo arere nderu na arere njuiri no gacicanure ri ni mundu witagwo Methu uguo hindi ria gacienja ri mukamenya thamaki ni twanengerwo njuiri ni kindu kimwe Ngai akoragwo akihuthira nderu ni kindu kimwe Ngai akoragwo akihuthira kwa ucio ni cirahuthika to hamwe notice nderu kindu kimwe Ngai akoragwo akihuthira thiini wa mundu witagwo Mugikuyu na ndakwira atiriri kigongona kianjirie na Mugikuyu na nikio ndamuririe atiriri andu aya tondu president ni athia kanitha wa Korino ri urona uheto kiremba asa niki urona kirito kanju ni Korino niki tondu kiremba ni kiri muheto na nikionaga mundu aruta kiremba kaguru na nikionaga makina nyimbo cia mugithi maraina mena cio matua kuringa mihabu maringa mena ki tondu kiremba ni kiri muhe no ngwire undu umwe mundu wa Ngai ni tutige Kenya ni tutige kuona kaundu gaka ge kahuthu ni tuoneke no ritu korwo Ngai ndanahonokia rigatheira tongirabanga macaka yako wauga nderu Ngai ni acihuthagira Ngai ni ahuthagira nderu wika ati Akorino mareraga nderu niki tondu mundu ucio ni ari muhitwa hindi ingi oka ninga guthomera maandiko macio ugakorwo ndema wa nderu ugutuma mundu akohe kiremba wa nderu na njuire tondu ucio ni muhitwa wa mundu na Ngai ugutuma mundu akohe kiremba acha kiremba ni ndiramurohe thaa icio na ni ndingiohana kiremba tondu naigua rwa muhira hora Akorino mena iremba na nderu njoke ngwire atiriri he kindu kimwe Ngai ugire ni agutuconorithia nakio ndakora nona mathiko Akorino maraconorithio nona kindu gitagwo kuria Ihura Stadium Akorino maraconorithio no ni turetete press conference ya kuona turenda guthi kuhora State House no itharirio iyo he mundu hari undu urangenia iyo no itharirio tweherie muhianano wa mukoroni State House ithario ya kwengi na ndakionire Akorino nginya ungiugaga hau ni ahoire president wathiomaga akiuga heo kanya inyeri nyumu toy gutaura thiomi Akorino ucio athiomaga eraga Akorino era-ini iria marageririe ti njega na ni kumaconorithia yorore thank you bro temwe joke ndimurikirie na kigo giki andu a Ngai bitutiga ikumenana number 2 gutire mundu wiru ucio rwake Jefferson twirigaine nawe tukiaria horo wa irua nona December no gutire na irua niki tondu athuri ake mane mararigire iru no tukuruithia imwana iria cigikinyite ihinda ria gwikata njoke ndimuri undu ungi he kaundu athuri mutoi kaundu mutegete ata bari ira gathoni wa mucomba ri ndarari thiini wa mathiko macio marari crouch kiria kirerirwo boy child no nginya hito na njira ki enda kwariria andu anduthi na makanga na athuri ciana ni irahingire thukuru na fofo ni rarikirie cuku igano ni kiria waheirwo ni Ngai mundu wa Ngai cia heha muri heania nacio wamenya wina ko wiigire na ha thutha arume tha ici boy child andu wa Ngai nona boy child tha ici Jefferson thie jera nie ni thiete nginya kamite thie jera wone arume mararira ku gutari undu mekire atia na ndinauga airetu ni oru kana atumia ni oru no ni tureke miaka iki atia kia muico mundu gwitwo kururia mundu gwitwo rigathi ni anjiriirie kindu gitagwo boy child gutetera boy child na giki nikio kirehete thina na nikio roni aria nao mazundura kiama kiao ya gutetera ngao child ndirego matigateterwo no nao ni mekio ria kwagiriire tiete matitugiaga number 2 boy child ni ateterwo hamwe na nguri undu umwe gutire riaraga na ritioto mwini ori bora ni aruga atiriri thamaki ni nyingi iria nironi thamaki gitarwo ni moigwa ng'ombe irathecwo cindano tondu irathuria igathukia riera ria Kenya hamwe ng'ombe cirathecwo nyamu iretwo vaccine ni tondu wa guthukia riera ria Kenya umuthi mundu wa Ngai agikoni urithagia nguku gicagi watho ungihituka no nginya uthia gikugira marua ma nguku na mamburi na bude gia kibande na ng'ombe
riu so Kenya ria tuli twacoka Kenya ya mukoro no undu uria wiho ni ati Ngai witu ni atuteithĩtie na kanitha Ngai ameriririkane na njĩre andu ngiai na thayo uria rigathi aramwirire thayo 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 kiroro manyambo na ndikaugie guo ngirwo na tucoke twirwo atiri tutige gutinda tukirwo tutikaine nyimbo iria cirero cia itungati thegi tutiri ukari no uta ndikahete mbugu ikenda Ndothira. ndiki Hey, ndimo jama. anyita Okay. na andu aria mararemwo ni guikarania na gacago tu ni gitungati ndari miguita nje mumenye bururi uyu mundu uria uretherwo njira ya guka mauti Kenya no uri umwe uraheirwo giti hatari wa Kenya maugite so ngwenda kumwira atiriri mukiinuka tuma idomireri ya thayo Thank you. na mukuri ni wero tutina thina nake no agicenjia no tuhote kurugama. Thank you so much. Erori itu tukinya muthenya umuthi tukima na Bishop Kiama na thikũ ici ndĩraheana namba na matume cia ngima nĩũkũheana namba no ndĩmahe no rĩu rĩ namba ngũheana namba ĩheanagwo nĩ tondũ wa itũmi cigana ĩrĩ mũndũ wa Ngai rũciũ no ngũhũrie thimũ Jevasi ndũĩ nĩ namba yaku haha era mũndũ wa Ngai he Subaru nĩcioka Subaru cia haja rĩu rĩ ndiũ kana nĩ mũgagĩũka okay namba yakwa nĩ 07 17 561 415 07 17 561 415 na ndĩmwĩre wĩra ũcio mũraruta ni urakinyira maitu egicagi taru mukuru ni onagio video kimwana gyaku ni kiagorokire ngakimura no wega muthee ni onagio ni akahura thimu kanjira ni thirikari urathaka nayo ni ukuohwo okay ti thirikari turathaka nayo no ni kwari undu uria wiki no twage gukorwo tukahunjia no ngomirie ikomete tuthikaga mwiri no roho tutiekaga atia uthio thome Isaia 13 na Isaia 14 ngomirie cio guku thi nginya thamaki ni maramenya bururi ureka atia so andu aya Ngai marathimo ni Ngai matungatiro ni Ngai na ni muhitirie ni kunjikatira njamba iyo ni tungiaragia nayo tukagia na wasiwasi no arioka muthenya ungi